Gutirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo, bara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre
tutikahorie. Bwana asifiwe sana. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Mwina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai. Ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngenetio ni Ngai witu na tutuite matua mega na marumu ma guikara thiini wa kiugo kia Ngai na kwirigirira Ngai maundu-ini mothe. Njitagwo Bishop John Githiri na ndatinda menyereirwo ni Ngai na ndatinda menyereirwo ni Mwathani na honokete na ngatua matua mega na marumu ma guikara kiugo-ini kia Ngai. We watinda atia muthenya wa umuthi George Kiarie? Watinda atia Mbere Veronica muthenya wa umuthi? Nancy Bushi watinda atia? Mwathani arogocwo. Anjeni muhuthia mwatinda atia? Tatwirei atiriri muratunyita atia? Tondu ni hindi turenda gukorwo tugitest studio itu na nigetha tuhote guthii na mbere na wira uria Ngai atwihokeire na toiguana na Reverend Legend ni ngukorwo ndi mic test, microphone testing, nigetha tukirore uria gugikara na uria gugukihana na uria rakinyita na uria tari. Inyu ni nyu mugutumenyithia na ni nyu mugutwira uria ihana na uria tari na kana ni muratuigua wega, tondu kuri indo itakonectitwo na kuri maundu turageria na no turagitikia Ngai maundu mothe no meguka wega. Ona mugitwiraga ri rekei twambe tuhoe na wona tukirengeka mahoya-ini ndukamake. We ona waigua ngiugira ameni haraihu ndukamake, waigua ngiugira hakuhi ndukamake. Wega ni tukiraniririe ni tondu wira no ukurugama na ni njui Ngai witu ni atwihokeire maundu manene. Rekei tuhoe. Thayo na gikeno ni ciaku we muthamaki wa thamaki, na we Ngai uyuirwo ni tha, na we Ngai uyuirwo ni tugitwe moko-ini maku. Ni twahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Twatheria studio no na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, tugitikia hinya waku ni muingi gatagati-ini ka wira uria urutite. Ni twamiamura na mwaki wa Roho Mutheru na twetikia utorania waku ni wonekanite Ngai. Tuhe thayo no tuhe gikeno Mwathani, na thiini wa studio no ndamiamura na ndamitheria na ndetikia utorania na uhotani waku ni ukuonekana. Niwe twihokeire wira uyu Mwathani, niwe twihokeire studio no Ngai, niwe twihokeire giikaro giki tugakiamura na tugagitua kigongona giaku. Na tondu wa thayo waku na hinya waku Mwathani, wira uyu niwe urutite, wira uyu niwe urathimite, wira uyu niwe wonanitio uria ukurutwo. Twauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, tugitikia hinya na utorania wa Ngai witu ni ukuonekana na thamaki wa Ngai witu ni ukuonekana thiini wa studio no. Muthenya wa umuthi tukiambiriria twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na tondu ni turi na athuri na atumia na anake na airitu aria Ngai kigongona kia Ngai muthamaki wa thamaki tunyitanagira nao mahoya ma Hwai-ini, reke tunyitanire nao utungata-ini uyu. Kuria gukurituha ni ugukuhuthia, kuria Ngai kigongona kia gugukwama ni ugukwamura, kuria muthamaki wa thamaki Jesu muthamaki munene wa ita kurabatara kurekebishwo ni ugutuhe roho wa ugi. Na tondu ni wira turambiriria, itikira tu gutwarana hamwe na ithui. Ni twageire na ihoya tugikwira witikire gutwarana hamwe na ithui. Ni twageire na ihoya na tugikuririkania witikire gututhikiriria na gutuigua. Noguo niguo twetereire utwarane hamwe na ithui. Indo iria ingi ciothe irabatarania na iria itigarite ci moko-ini maku Mwathani, na ithui ni tucietereire kuma kuri we, ni tucietereire kuma moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu. Wira uria utigaririire ni twetereire uhuthie ni tondu ni uri tha, na tondu wendi witu ni gugutungata na gugukumia Mwathani Ngai kigongona kia matu-ini, twarana hamwe na ithui maundu-ini mothe. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu ni mwihokeku na ngari no nyambire kuhuthira thimu hanini ni tondu message ici riu tiriria producer ari haha.
tuingire hanini nigetha tutwarane hamwe hindi ya kugiekano ihinda inyinyi na ni ithiru na tondu Ngai witu ni atwihokeire maundu maya. Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu ni egututwaraniria maundu-ini mothe, na thayo wa Ngai witu ugie hamwe na inyuĩ na hinya wa Ngai witu ugie hamwe na inyuĩ. No tukwenda guthikiriria kuma kuri inyuĩ ni tondu ni ihinda ria thama, na Ngai witu tutietiga kiria turi nakio na thutha, ni tondu Isiraeli riria merirwo mathame ni Ngai, merirwo mathame ni Ngai na mathie metie nginya gold na silver iria ciarĩ na ciana cia Amisiri. Ithuĩ tutithamĩte haraihu no handũ hanini, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nacio thahabu na silver na gold ciothe Ngai witũ no egũtwĩhokera nigetha wĩra ũrĩa ũtigarĩrĩire nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũma ũgacĩre. Ndĩrona mũndũ ũroiga akiuga camera not clear, ndiĩ kana nĩ on your side, nĩ tũkwĩrwo kana nĩ clear na gũkũ gwitũ kana nĩ nakũu, nĩ tũkwĩrwo na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mwena wa Reverend Lecho aranjĩka ũguo ndĩranjĩra nĩ mwega nĩguo okay, noguo nĩ mwena wake, tondũ naniĩ haha ũguo ngĩrora ĩno yakwa ndĩrona ĩ njega na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mwena wanyu nĩ mũgũtwĩra ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ, na studio ĩno ti itũ nĩ yanyu. Ũguo wona yagĩa na gathĩna wage kwaria nĩwe wĩna thĩna, nĩwe ũrahĩtia mĩrĩgĩtũ. Wona hena kaũndũ karabatarania ũkaga kwaria Siko Davis, nĩwe wĩna thĩna. Ngai witũ mũrathime mũno tondũ twoigire kĩgongona gĩkĩ nĩ gitũ na nĩ kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire mahinda marĩ mothe nĩ tondũ wa kũmũtungata na kũmwĩhoka. Ndĩrona mwarĩ wa Sayuni akiuga not clear Bishop. Regina Wangui, glory to God, beautiful studio. Jehovah is faithful. Kwĩna angĩ maroiga atĩrĩrĩ, hi Bishop TV habari Bishop, TV yetu iko sawa, Mungu ainuliwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ maroiga ĩ sawa, kũrĩ kũndũ maroiga ndĩrĩ sawa, na ndiramenya kana rĩ na kũu kwanyu kana na gũkũ gwitũ. Wanjoya USA ĩrĩ kũu Boston rĩ ĩroiga atĩa? Nĩ ĩroiga it's very clear. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, angĩkorwo USA nĩ ĩranyita wega rĩ na twĩ live USA rĩ kũrĩa Boston kwa Josephine Wanjoya rĩ na Seattle kwa Mĩrĩgĩtagia rĩ, gũkũ kũngĩ ndiramenya nĩkĩ kĩratũma ĩkorwo ĩtarĩ clear. Nĩ tũkũrora na maũndũ mothe nĩ ndĩramenya no megũka wega. Ona angĩkorwo Naikuru Pastor Daniel oiga on our side iko poa. Nĩ ũkwenda ũrore wega na ũigananie TV yaku wega. George Kiari ũratwĩra atĩa? Iko clear and smart, glory be to God, amen. Ngai amũrathime mũno mũno, na nĩ kũnjarĩria producer ũcio ananehie tũfonti tũtũ hanini ndirona wega, mĩaka ndĩrĩ kuo. Mũndũ ena ciana ta ici rĩ ona hinya ndũgĩthiraga nĩ ũndũ wa gũgĩciara ciana nyingĩ. Ũguo nĩ mũkwenda manenehie fonti ici hanini nigetha ta tuthomere arĩa maroiga ĩkĩria Reverend Lecho we have araiga iko sawa. Miriam Mwangi kuma Kitale anasema si sawa. Mirurubi kwa it's clear akiwa Nakuru. Kezra Kui kuma mwana wa Canada kwa it's clear. Miru wawe kwa wow, congratulations Bishop and Reverend, beautiful studio. Amen. Amen. Bishop, your face is not so clear, yani uko mbali kidogo. Usheni wangu kwa hilo niho haumaro ina. Okay. Ndio nimekugeria ndio cameraman yekugeria kudoreka na kegeria gũgĩzoom geria gũthondeka kamera ĩyo Peter, ũtige kũnduta tarĩrĩ ta mũcundu na ndĩ mũndũ mwerũ ni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arokĩgocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamera tũrahũthĩra ĩrĩa long shot na ĩno rĩu nĩ rĩkũ Githiri nĩ kũra tondũ rĩrĩirwo ndorage kamera. Okay, ndikĩenda kũrakaria andũ aya Ngai, mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo no megũthiĩ na mbere na gũtũmenyithia ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ, na ndĩretĩkia maũndũ mothe no megũka wega na no gũkwagĩrĩra nĩ tondũ wa mwathani. Mĩrĩgĩtwa Rĩkawangwa arĩa aroiga mine is clear. Mbere wa Rũĩ Dubai aroiga mine is clear. Dubai is clear. Mwarĩ wa Sayuni aroiga it's clear. Anishege hapo sasa swali. DJ Cafes aroiga
iko clear on my side. Regina Wangui YouTube iko clear. Ucio ni amenya ni ohiga wega. Ni iga YouTube iko clear. Lil Timo ukoiga my is very clear. Amen. Ngai amurathime muno. Catherine Masalia beautiful studio. God is good. Mbere Masalia clear kwa YouTube. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na ni wega nigetha tunyitirire wira uyu nginya haria Ngai witu egutuhotithia ni tondu ni nginya tungiruta wira uria Ngai witu athanite urutwo na ni nginya tungirugamia wira uria Ngai igite ni ukurugama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Ngai amurathime muno. Ni tukoretwo twina urutani wa mundu ugwitwo Daniel 7 na tugathie na mbere na mahoya na no tukoretwo tukirora references cia mundu ugwitwo Daniel na no tuguthie na mbere nayo na ndiretikia gutiri no ndu ona mwe kuhitana na ndona toranenga mutwe riu ningi ona haherahenia ndiru no nginya bitigire ndukae gugithogothania Ngai witu akirio mwihokeku. Tukwamba tuheo rwimbo ni tukwirira andu na hau gutuheo rwimbo kamwira macini ciothe igwikio gikabo kimwe na tugukorwo tugikiruta wira na wanyuke ni ukwendwo hikahike muno indo icio citume by Friday to ciagirwo gukorwo ikinyite na Ngai ni atuteithĩtie ni atuhete muthuri mwihokeku muno twetagĩrĩra indo bũrũri wa UK na noguo wĩra ũrĩa arutaga wa mĩrigo ũguo no ngĩkorwo wĩ UK no ũkorwo na mĩrigo ũrenda gũtũma nĩ wega wone Charles no ngũhe details ciake tondũ ĩyo nĩ kambuni yake ya kũrehe mĩrigo gũkũ na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga na arehage na ĩgakinya ĩ safe. Tani na ndimĩgĩraga airport ndimĩgĩraga kwa agent arĩkĩria maũndũ na kũu amĩrehage harĩa ũrĩ ũrehagĩrwo harĩa ũrĩ na Ngai witũ akĩmũteithia na akĩmwĩke wega. So leke tuheo rwimbo na ndiĩ kana nĩ marakĩigua tukĩheo rwimbo. Umwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ thagathage gũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Thĩna-inĩ
wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngai amũrathime mũno mũno, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aratwĩra ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ ethagathage, tondũ tũtirĩ na hĩndĩ ĩngĩ twetereire wĩra ũrĩa Roho wa Ngai ahetwo ũkirie gũthira, nĩgetha ainũkie irĩithia kũrĩa kwagĩrĩire na akinyie ng'ondu cia ithe witũ kũrĩa ciagĩrĩire. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na twĩ hamwe mũno, na ndona maũndũ mothe rĩu nĩ mara stabilize na nĩ moka wega, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Mũthenya wa ira nĩ tũragĩire na kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa reference-inĩ ibuku rĩa Danieli, na tũragĩa na kiugo thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 28, na nĩ kiugo kĩraritũhĩire andũ na andũ marakĩnyita mũno, na andũ mahũra thimũ mũno ũmũthĩ makĩenda kũmenya na nĩ ũhoro ũngenirie. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ wa tha cia Ngai, na tondũ wa hinya wa Ngai rĩ, na tondũ wa wĩhokeku wa Ngai rĩ, nĩ njũĩ nĩ tũgũtoria, na twanyita maũndũ marĩa twanyita, na twathoma maũndũ marĩa twathoma, Ngai witũ akamekĩra hinya, na tugakorwo twĩna thayũ, na tugakorwo twĩna gĩkeno, na tugakorwo twĩna ũũgĩ, na twĩna ũmenyo, na Ngai witũ nĩ egũtũhĩgia, Ngai witũ nĩ egũtũgitĩra, Ngai witũ nĩ egũtũmenyerera, na nĩ tũkũgĩa na direction. Ndĩrona thauti ĩkĩrwo iko chini, so ũguo nĩ mũkũrora nĩgetha tũkĩmenya nĩ atĩa, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ ndikwendaga tũrĩe marĩgu mũno,
nĩngwendaga tũingĩingĩre hanini muno uhoro-inĩ wa Deuteronomy 28 tondũ nĩ ĩraritũhĩire andũ hanini na nĩngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa kwaria maikio nĩ rorwo nigetha ndona andũ makiuga iko chini kidogo nigetha ikiroro nigetha maundu mothe magĩũke wega. Twĩ thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 28 na nĩ reference ya ibuku rĩa mũndũ gwĩtwo Danieli na tuthiĩte wega mũno. Gucio nĩ ũraririkana reference iria ciothe tuthomete, nĩ ũraririkana harĩa twambĩrĩirie, nĩ ũraririkana harĩa ũrĩa tuthiĩte na harĩa tukinyĩtie, na tũroigire atĩ nĩ tũkũhoya Ngai atwĩtĩkĩrie kũgĩa na roho wa ũũgĩ na kũgĩa na roho wa ũmenyo na tũgĩe na ũtaũku wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio. Na nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno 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 maũndũ-inĩ mothe. Na ira tũkĩaria ũhoro wa kĩrumi kĩa Ngai rĩ, andũ aingĩ mũno nĩ mahũrĩte thimũ mũthenya wa ũmũthĩ makĩnjĩra nĩ mataũkĩtwo mũno ũhoro wa kĩrumi kĩa Ngai na nĩ manyitĩte wega mũno ũhoro wa kĩrumi kĩa Ngai, tondũ andũ mareciragia matiraririkanaga. Kũrĩ mũthuri ũmwe ũthekirie mũno anjĩra atĩrĩrĩ, ndararirikanaga ũhoro wa irumi cia Ngai, aronaga maũndũ maya mothe marekĩka tarĩ kawaida. Na nĩ ngũririkania ngwĩre atĩrĩrĩ, twĩ mwena-inĩ wa live YouTube na twĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV live na twĩ mwena-inĩ wa fan page live. Ũguo nĩ wega ũtwĩre kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ na kũrĩa ũratũnyitĩra wĩ mwena ũrĩkũ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega. Ũhoro ũcio Ngai witũ nĩ egũtũteithia na no tũgũthoma na maũndũ mothe no megũka wega. So ũguo nĩ tũrathomire ũhoro wa kĩrumi kĩa Ngai na andũ marataũkwo atĩrĩrĩ, thĩno kĩrĩa kĩramĩrĩa rĩ ĩrarĩo nĩ kĩrumi kĩa Ngai, ariũ na ithe witũ. Na nĩ wega kũmwĩra tondũ maandĩko nĩ marĩtie, kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte, kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia kana kĩgarũrũke. Na angĩkorwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai kĩratũrĩa rĩ, ti kĩrĩa gĩatigirwo nĩ aciari aitũ rĩ, ti kĩrĩa gĩatigirwo nĩ aguka na baba rĩ, tũgwĩka atĩa ariũ na ithe witũ? Tũgwĩka atĩa kanitha wa Mahoya ma Hwai-ini? Tũgwĩka atĩa ndungata cia Ngai? Githĩ ti tũrĩre kĩrumi gĩkĩ kĩa Ngai na twehere thĩinĩ wakĩo? Tondũ kĩrumi kĩa Ngai rĩ, maandĩko matwĩraga atĩa? Mũngĩkanjigua na mũnjathĩkĩre gũgaikara atĩa? Mũngĩkarega kũnjigua na mwage kũnjathĩkĩra gũgaikara atĩa? Ihinda rĩrĩ nĩ tũrathĩkĩra Ngai, ihinda rĩrĩ nĩ tũraigua mũgambo wa Ngai. Magongona mohoi wa mĩhianano nĩ mahoeirwo thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Andũ nĩ mathiĩte ogona ũragũri-inĩ na magathiĩ kũrongoria ngai cia Baali me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ugai nĩ mathiĩte. Andũ nĩ marutĩire mahu marĩ atumia marĩ airĩtu, nĩ marutĩire mahu o magĩkũyaga nyĩmbo cia kanitha, ona magĩtongoragia mema matroni na marĩ andũ arĩa angĩ na mehokeirwo position nene mũno thĩinĩ wa kanitha rĩ, andũ aya no mararuta mahu marĩ thĩinĩ wa makanitha. Kĩu nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo, tondũ rĩu rĩ nĩ ũhoro wa kũragana. Mwathani arogocwo mũno, na hau atumia aingĩ mendaga kũigua magĩtũragani, na hĩndĩ ũngĩthiĩ ũkore mũici ũracinwo ũkuoya taĩri na ũkorwo wĩ wa mbere gũikia ihiga na we ũragĩte tũu 3 kana 5, ona ũcio rĩngĩ ũragĩte kamwe, gũtirĩ mũndũ wĩna bata, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũraga kana agĩita thakame, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩoya wathani moko-inĩ make, kiugo-inĩ kĩa Ngai, ona nginya thirikari-inĩ ĩrĩa ĩratũtongoria. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tareke tũke ũhoro-inĩ wa ũici. Andũ nĩ maiyĩte, andũ nĩ matunyĩtwo indo ciao, atumia ndigwa nĩ marakaya, ciana cia ngoria-inĩ irakaya, andũ aya nĩ matunyĩtwo mĩciĩ yao, nĩ maingatithĩtio mĩgũnda-inĩ yao, nĩ maingatithĩtio nĩ andũ arĩa marĩ na hinya na andũ arĩa marĩ na ũhoti na andũ arĩa mohĩgĩrĩire rĩrĩ maũndũ-inĩ ma kũhakana na maũndũ-inĩ ma ungumania. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtumia wa ndigwa erĩtwo atĩa kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia? Mũthĩni wa Ngai erĩtwo atĩa kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia? Ngai araria koiga atĩa ũhoro wa atumia ndigwa? Ngai araria koiga atĩa ũhoro wa ciana cia ngoriai? Ngai araria akoiga atĩa? Mwathani arogocwo. Andũ rĩ nĩ maingĩrĩte ũhoro-inĩ wa ihiko cia rũme kwa rũme thĩinĩ wa thĩno ya Ngai.
tanjirai atiri ni kirathimo kana ni kirumi. Mwathani arogocwo. Riu ni gucira turacira ithe Isaia ndatwirite ukani tucire ona haria mehia manyu matunihite ta miri ya gakaraku ni ngumatheria. Ngai witũ rotuteithia muno. Tanjirai atiriri ihiko cia atumia gwa atumia ni maandiko. Tubatie ni gukorwo turi arume ni thi no kana tubatie gukorwo turathimitwo. Niki kiratuma twende kuhakirira maguta kuria kwi ndoro. Niki kiratuma ona ithu ahunjia twende kwihaka maguta nginya tutethambite. Ona aria me makanitha-ini tukenda kumahaka maguta na tukenda gutua ni atheru na ti atheru. Mwathani arogocwo muno. Tukenda kumatua andu athingu na ti athingu. Uthingu uria uroneka wanake na iritu ri umuthi na ihinda riri ni uthingu wa maundu mariku? Ni uthingu uriku? Uthingu uria uroneka wa iritu ni uthingu wa ndawa ici nyuagwo cia family planning. Airitu ri ni maganire na magitwika atumia tene ni na magitwika kuhura umaraya na riu uthingu wa uria wonekaga ri uria ukigiragia magiciere kana makigia ndari ni uthingu wa ndawa icio ikoragwo ifeti-ini cia iritu cia atumia na maundu maria mangi. Tanjirai atiriri ni kurumwo tukurumwo kana ni kurathimwo tukurathimwo. Nigetha Danieli aria maundu maya ri nigetha Danieli arote kiroto gikiri ona nigetha Danieli one kioneki gikiri onirio thi ikinyaririka na thi ikinyarirwo na thi ikianangwo. Mwathani arogocwo muno. No yanangagwo niki? Ni wega wayo kana ni uru wayo? Tugwika atia ariu na ithe witu tutigaruruke tuikare njira-ini cia Ngai? Kigongona kia uiru ri ni kirugamite makanitha-ini. Tanjirai atiriri umuthi uyu ri muhunjia no oragwo ni ikanga? Ndangĩũragwo nĩ ikanga, ekũragwo nĩ mũhunjia mwenzake. Mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani rĩ no oragwo nĩ mũini ũngĩ tiga mũini ũrĩa magĩtinanagia nake. Mwathani arogocwo. Tondu kigongona giki gĩa Kaini rĩ nĩ kĩambararĩte mũno kigongona kĩa ũiru, na kĩrĩa kĩratũma wone andũ makĩninana rĩ, na hau nĩ ndũigĩte nĩ tũkũingĩra hanini rĩ, ũhoro wa kĩrumi gĩkĩ kĩa ũiru nĩ kĩambararĩte mũno. Igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo Kaini riaregirwo ni tondu riake arutaga marenge mabuthu, ni tondu riake arutaga mboco iria ngumu, mbembe arutaga iria ciena ndutu, okorwo ni waru arutaga makugi, tondu maandiko makiugaga ari murimi. Uguo no ko ni meciria thia gutwarira Ngai ri ni ria mithece ni mbuca kana ria mithece ni igunyu. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni atuteithie. Igongona ria mundu ugwitwo Kaini riaga gwitikirika ri na riaga kuigu na riaga kwamukirika ri aiguire roho wa uiru ria mundu ugwitwo Hathiri ria mukirwo na rietikirika. Igongona niki? Uini uyu uinagwo kainira Ngai ri rikoragwo riri igongona. Ungiina uiguike wina ndumiriri ya Ngai itaratorana na ndumiriri cia andu aria meririirie kunuha andu aria thingu na andu aria theru, nikio uninagwo ni tondu igongona riaku ria uini nirikinyite giti-ini gĩa thamaki. We muhunjia ngirugama wage kuhunjia uria andu marenda ri na uria anene ahunjia marenda ri, wage kuhunjia na ifete na migathi na maundu maria mangi ri, na wage kurongoria Ngai ingi ri, igongona riaku ni rigwitikirika. Ni ukuragwo tondu Kaini niwe mukuru thiini wa muciini wa Adamu. Mwathani arogocwo muno. Onawe niwe ukuririire uini-ini, niwe ukuririire utungata-ini, niwe ukuririire uhunjia-ini, uguo wina tactics cia mithemba yothe, na nikio Kaini maroraga Hathiri tondu wa magongona mao ni metikirikite. Ngai witu tuteithia ariu na ari ithe witu. Maundu maya mekika ri ni kirumi gikuonekana kana ni kirathimo. Ni kurathimo tukurathimo ni Ngai kana ni kurumwo tukurumwo. Mwathani arogocwo muno. Tanjirai atiriri ariu na ari ithe witu, njika ni turatorana. Tanjirai ko ni turatorana. Tuingira na haria thiini wa Deuteronomy 28 na turambiririe kamraini ka 44. Gwiciria ni uraririkana na turathie wega muno na no tuguthie na mbere, no ni kuri mundu njiriri atiriri ni hau hakirumi ni ha makirie na no twende atiriri uteterithie, na nikio ndakuhe example na mundu ugwitwo Cain and Abel. Uigua atiriri ciana icio ciaciaritwo ni muthuri umwe na mutumia umwe, ciana icio ciaciaritwo muciini umwe, no umwe akiruta igongona riake rigitikirika, ucio ungi riake rikiregwo. Tatiga kuruthiriria igongona ria marenge maria Kaini arutaga, tatiga kuruthiriria igongona ria mburi
kana ng'ondu iria mundu gwitwo hathiria rutaga ta ruthiriria igongona ria ngoro yaku ria kwinengera na moko-ini ma Ngai. Watua kuinira Ngai ri ukamuinira nyimbo cia kumugoca, no ti nyimbo itari ta marenge maria ma Kaini. Watua kwambararia watheru ri uramwambararia tari undu ungi witigiirie kuma ngoro ni igongona, uramwambararia tari no undu ungi witigiirie ngoro-ini yaku. Igongona riu ria kwambararia Ngai riaku ri rikamukirika na rigateithia Ngai uria uturaga muoyo, nawe ugateithio guku muhuro wa riua. Rietikirika riria wini kana riria hunjia kana riria mahoya na maundu maria mangiri ugakoraga ni ugeire na mbara. Mwathani arogocwo muno. Kaini ni aragwetha nigetha akurage, Kaini ni aragwetha nigetha gutinie mutwe tondu ndaretikia. We niwe mukuru no igongona riake ritinetikirika. We niwe mukuru niwe uhigeire maundu-ini no igongona riake ritinaiyukio ni Jehova Ngai. Ngai witu amurathime na mwike wega. Twambe tuheo rwimbo rumwe nigetha tucoke tuingire riri thiini wa Deuteronomy 28 turambiririe haria 44 no reference ya mundu gwitwo Danieli irari ya 46. Mwathani arogocwo muno. Uguo ri tuikuruke kahora tuthi tuthomete kahora na ndiretikia Ngai witu ni agututeithia tukiheo rwimbo na nigetha tuthie na mbere na Deuteronomy reference ya Danieli 7 nigetha tutauko na tunyite uria Ngai witu arenda ihinda riria turi na tumenye ni thi rumitwo, tumenye thi ni rumitwo na rumitwo niki timiti ihiteirie Ngai, ti matunda maria mahiteirie Ngai maria mahanditwo mugunda. Ithuĩ tandu ni ithuĩ tuhiteirie Ngai, ti nyamu cia githaka ihiteirie Ngai, ni ithuĩ tuhiteirie Ngai. Uguo ri mundu niwe utumaga thi rathimwo na mundu niwe utumaga thi rumwo. Uguo ni ithuĩ tutumite thi niwe rumwo, ni ithuĩ tutumite thi no yehererio riri wa Ngai, ni ithuĩ tutumite thi no yehererio wega wa Ngai, na ni tubatie kumenya uria tugwika. Handu ha guthii gucokia rui mukaro unduire-ini ri, handu ha guthii gucokia rui mukaro mihiriga-ini ri, kana maundu-ini ma unduire na maundu maria mangiri, tarekei tucokie rui mukaro kiugo-ini kia Ngai. Tumenye njira iria tukugerera. Inyu mugicokia rui mukaro na kuu ri, nindiretikia Ngai ni ekuhotithia twi hamwe na thuria ya Theophilus na tumia ya Theophilus na anakia ya Theophilus na iritu ya Theophilus gucokia rui mukaro kiugo-ini kia Ngai mutura muoyo. Thi kiendaga na itekwenda iguru ni rigutuhotithia na Ngai ni egutwihokera undu ucio ni hamwe nawe. Tuheo rwimbo nigetha tuthie na mbere na maandiko macio ma Deuteronomy 28. Uthigari uria mwega ni uria uruagira, uthamaki na inyo tuku na muthenya, nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tuhotane. Twarĩkia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ.
gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni rĩamwe na rĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtũrie na mũige wega-inĩ wake. Ngwĩciria nĩ twaguũria hamwe na nĩ twakinya thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 28. Nĩ tũrathomete kamũra-inĩ ka 44, tũrathoma kamũra-inĩ ka 45, na nĩ kwa andũ mekwendaga kũigua wega magĩtaũkwo nĩ ũhoro wa kĩrumi kĩa Ngai, tondũ andũ matiranyitĩte atĩ thĩ ĩno rĩ ona yakorwo ĩrekereirio mĩrimũ-inĩ rĩ, mĩrimũ ĩno ĩratũkinyĩra nĩ tondũ wa kũrumwo nĩ Ngai, nĩ tondũ wa kwagana na nĩ tondũ wa mehia. Na mehia maya rĩ magakorwo maingĩrĩte, makaingĩra nginya kũrĩ athuri a kanitha, makaingĩra kũrĩ atumia a kanitha, makaingĩra kũrĩ atungatĩri, makaingĩra kũrĩ ciana, makaingĩra kũrĩ andũ a gatagatĩ-inĩ, ona nginya andũ arĩa akũrũ. Ũhoi wa mĩhianano ũkaingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Andũ arĩa etĩkia mũno na andũ arĩa marathoma nginya Biblia harĩa mbere rĩ, na arĩa marainithia rĩ, magakorwo nĩ metĩkĩtie ngai cia mĩhianano na nĩ metĩkĩtie ngai cia Baali. Ngai akarakario nĩ ithuĩ, kĩrumi gĩkerekerio kũrĩ thĩ ĩno, thayũ ũkaga, gĩkeno gĩkaga, tondũ Ngai nĩ aregaga ũhoro wa gwĩtĩkia ngai ĩngĩ tiga we Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. Kĩrumi gĩa gatatũ rĩ, roho wa ũmaraya ũkaingĩha mũno, gũkaingĩha nginya na ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, gũkaingĩha nginya na ũhoro wa ihiko cia atumia gwa atumia, ma spirit ma masturbation, waganu ũkaingĩha nginya meciria-inĩ ma mũndũ, ona nginya thakame-inĩ yaku, atĩ ũngĩrutwo thakame ĩroima waganu, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia na roho wa waganu ũkoragwo ũiyũrĩte thĩinĩ wa ngoro yaku na meciria maku. Tũgũthambio nĩkĩ? Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩyo nĩ ĩtũiganĩte na nĩ ĩgũtũthambia. Na ngauga rĩngĩ na ngoiga rĩngĩ na rĩngĩ atĩrĩrĩ, tũtigũthambio nĩ thakame ya mbũri hĩndĩ ĩngĩ. Gũtirĩ igongona na rĩmwe rĩagĩrĩire kũrutwo rĩa mbũri kana rĩa ng'ombe. Magongona marĩa marutĩtwo mũtharaba-inĩ nĩ maiganu. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩ wanyita rĩu hau ũhoro wa irumi icio, na ngwĩciria nĩ wagĩtaũkwo nĩ kũrĩ andũ mekũnjĩrĩte no mekwenda gũthikĩrĩria rĩngĩ na rĩngĩ tondũ matiraiguĩte ũrutani ũcio.
na tondu tukiri live Theophilus TV twi mahoya-ini ma Hwai-ini na ndiretekia Ngai ni egututeithia na ni njui twi hamwe muno na thuri na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge aria turi thiini wa TV ni itu ino tuhetwo ni Ngai na nigetha turutire Ngai wira uria tuhete ni muingi na ni tukuruta. Gutiri na ihinda ria kwiyambararia, gutiri na ihinda ria kwigutha githuri, ona gutiri na ihinda ria gwitia. Ihinda riria riho ndiramwirire ni ria guthaitha Ngai, twitikire guthaitha Ngai ethaithike, Ngai uyu atuigue, Ngai uyu atuthikiririe, etikire tu gutwarana hamwe na ithui na Ngai etikire gukorwo ari wa mwena witu maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo muno. Tadirikania atiriri ira turakinyire kamuraini kariku thiini wa gucokerithia Maathani 28 na ndirakwira gucokerithia Maathani 28 tulifaitwo haha ni Danieli 7 ni tuthomete Danieli 6 tugathoma Danieli 7 no ngimwira Danieli 7 ni gutuingaingiria na ni ngwende tuingaingirie ona ni no ndendaga tuingaingirie uge tuingaingiritie nigetha tunyite na tutaukwo tondu tungithoma ikiri no twage kunyita na no twage kunyita ati nigetha Danieli onio uhoro wa thi giuka kuragwo ri giuka kuninwo ri aronio giuka kuninwo niki nigetha onio araika Ngai marugamite na matukuya ri aronio niki ni tondu wa waganu wakwa ni tondu wa waganu waku we. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tuthome thiini wa kamuraini ka 46 na niturathomete na tuthome ka 47 na 48 na tumenye uria Ngai witu egututeithia no uria Ngai witu ekwaria. Tareke tuigire kamuraini ka 46 Maandiko makoiga atiriri, nacio irumi icio ukagwatwo nicio ni igwatuika undu wa kumenyithania na wa kugegania hariwe ona hari njiaro ciaku tene na tene. Githi ndwaririkana tugithoma hau na tukiuga kirumi ni kironeka thiini wa micii-ini no andu matirataukwo na andu matiranyita na andu matiramenya. Ugakoraga ringi na urore wone ri micii miingi ni tondu tani ugatwiria riri na ujira imeni tondu ni njui nawe mamu wanyu anakorwo hau na cucu wanyu anakorwo hau. Tani ugatwiria mutumia kana muthuri manehokerwo wira wa turesara kanitha-ini na magakorwo matari ehokeku. Wirorere makuaga gikuo kiriku ti ehokeku na ni maiyaga mbeca cia kanitha, ni mariaga mbeca cia kanitha. Muthuri ari muthuri kana ari mutumia unjire makuaga gikuo kiriku. Nacio ciana ciao ri cikoragwo itarie atia kimenyithia kiu gikoragwo gikiiganu na andu aria muno megwatagira maundu ma kanitha makegwatira maundu ma kanitha makambiriria ku dominate makambiriria kwana ta maria gwatira kanitha na hinya makambiriria kwigwatira indo cia kigongona. Wirorere ni mitini iriku makoraga, ni mathina mariku makoraga, ni mirimu iriku manyitaga. Mwathani arogocwo. Nigetha riri ugakoragwo kimenya waona undu tocio ugakunya mahiga ukamenya giki ni kimenyithia kiria turathomithirio uhoro wakio ni bishop. Na ndiroiga ni andu othe magikoragwo hau tondu no gukoragwo na mirimu ya urutani wa Ngai, no gukoragwo na ndwari cia urutani wa Ngai, no gatagati-ini ka 20 to 35% ni ikoragwo mirimu ya andu makiherithio ni tondu wa guthukia na kwananga wira wa Ngai witu na ni tondu wa guthukangia wira wa Jehova Jire. Mwathani arogocwo muno. Uguo ni ukarora mundu ucio ukaigwa rugano atiri na tamaka tondu rona mami witu arwarite uguo ma araturitie turesara miaka 18 mbeca ni iroraga hindi arari turesara ararutaga wira uriku. Baba itu aturite chairman wa kanitha na kuma ria twikite chairman wa kanitha baba ni arathimirwo muno ni Ngai niguo akire nyumba ino ya mahiga niguo twathomire tukirikia na gwitu ri kwahanaga thina ukarigwa atiriri kana hihi ni kuiya kiyaga kana ni wira akirutiro ria wagirire Ngai akimurathimira wa moko make. Warora maundu ta macio kimenyithia ta kiuga kunya mahiga no gakira ndunerwo koige. Mwathani arogocwo tondu kimenyithia kiria Ngai egwikira mbere itu ri ni kimenyithia kinene na andu matigitaukagwo. Ukona mundu aikara gatagati-ini ka miaka mingi muno bedridden ni tondu wa magongona na ruta mohoi wa mihianano, ni tondu wa magongo, ni tondu wa Ngai anarongoria kimenyithia gikonekana riria utari na hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Atumia aria mana sacrifice ciana ciao ri ni maherithikaga muno, ni mageragira ruo-ini muno, ni mageragira thina-ini muingi
Bwana asifiwe. Na mucicio naguo bado ndurikagiririo wega ni ukoraga kwina maundu matiganite. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu atuhotanire na Ngai witu aturirikane ariu na ari ithe witu tumenye irumi cia Ngai uria ihana na uria itariĩ na twataũkwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai nĩ tũkũgarũrũkĩra Jehova ũyũ tũtigane na njĩra cia mĩkĩra tũtigane na tũcĩra tũu tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twari ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia 18 Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Ati ũhoro ũcio nĩ kĩmenyithia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nĩ kĩmenyithia na wa kũgegania hariwe ona harĩ njiaro ciaku tene na tene. Njiaro ciaku tene na tene nĩ ikoigaga na cũcũ arĩ mũici wa mbeca cia kanitha. Mai Mathainũ-rĩ arĩ mũici wa mbeca cia kanitha, kana Mai Mathainũ-rĩ kana Mai Mamu-rĩ arĩ mũhoi wa mĩhianano. Mwathani arogocwo. Na andũ acio mageragĩra kũndũ-inĩ kũritũ. Ũkoraga mũndũ aratiga bafu haha agathiĩ gwĩthambĩra irigo-inĩ. Kamenya nĩ kwahĩtana. Wakora mũndũ aratiga kĩoro haha agathiĩ kitchen. Ati nĩ wamenya nĩ ateire fahamu ũyũ. Ti fahamu nĩ magongona nĩ kĩmenyithia kĩrekĩrwo. Mwathani arogocwo. Ona ko mwĩciana mũmenye atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩmenyithia mami witũ nĩ atũhithire no he Ngai ambararĩtie Ngai nyeni. Mwathani akĩrĩ maandĩko akĩrĩ kĩrumi kĩrakinyĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ũkaiguaga atĩrĩrĩ mũtumia aroimire gwake riu anathamire gwake na gwake nĩ gũkũ kwa mũriũ nĩ gũkũ aikaraga kwa mũriũ nĩ kwendaga gũikara atĩ kũu rĩ nĩ ahonaga kana kwa mwari ũcio arenda gũikara gwake rĩ nĩ ũrĩa atigĩire mĩano nĩ ũrĩa atigĩire kondo gake kohoi wa mĩhianano. Mwathani arogocwo mũno. Tutige kũhenio na tutige kũheneka. Rekei tũhe andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma wa kũigua Ngai wa gũikara agaikara. Mwathani arogocwo na ndũgathaithe mũndũ. Reke mũndũ wa kũigua aigue ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Githĩ tiguo kiugo kĩratũrira no tũgũcokera kiugo kĩu no tũgũcokera kiugo kĩu thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ rĩa Kũguũrĩrio 13. Nĩ Kũguũrĩrio 13 ariũ na ithe witũ. Reke njokere kiugo kĩu rĩngĩ nĩgetha ũkĩigue. Kũguũrĩrio 13 na ndũkahinge na haha ũguo handũ he gwĩtwo gũcokerithia Mwathani arogocwo mũno. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigua thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 kamũra-inĩ ga 9. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũhota kũũrĩra kĩrumi kĩa Ngai. Nĩ ũkũhota kweherera ũru ũrĩa Ngai erekeirie thĩ no wehereire na njĩra ya kwĩrira mehia na kumbũra na gwĩtĩkia na kuga Jesũ nĩ Mwathani mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atĩ akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue. Mũgũkĩenda atĩ ũngĩ ariũ na ithe witũ tũrerwo tũigue atĩrĩrĩ ũhoro wa irumi iria Ngai arekereirie thĩ tondũ irumi iria ciĩkuo na iria iratũgia rĩ ona iria irathiĩ atongoria kũrĩa igũrũ rĩ nĩ irumi cia Ngai. Andũ magakorwo atĩrĩrĩ ona maiya bilioni cia mbeca matirahũna nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ gũgoka andũ endi mbia andũ akoroku na mbia andũ matangĩteithũrĩkana. Tarĩu andũ arĩa mekuo matirateithũrĩkana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ arũteithie nĩ gũgoka andũ metagwo nĩ tũrĩthoma ũhoro wa Scovers tondũ mũndũ ũgwĩtwo Timotheo nĩ aheanĩte ũhoro ũcio mũno na nĩ awarĩtie mũno thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 kamũra-inĩ ga 9. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue. Githĩ tũtirathomira nawe thĩinĩ wa Kũguũrĩrio. Naho tũikũrũka haha kĩanda kamũra-inĩ ka 18 rĩ ĩkoiga atĩa o thĩinĩ wa Kũguũrĩrio ĩno 13 tũgoka kamũra-inĩ ka 18 ĩkoiga atĩa. Naho haha hena ũũgĩ ũrĩa wĩ na ũmenyi nĩ akĩgere namba ya mũndũ ũyũ. Hau reke twambe tũtigane nayo. Namba ya nyamũ ĩyo amu nĩ namba ya mũndũ na namba yake nĩ 666 no harĩa ndĩrenda rĩ nĩ 18A. Naho haha hena ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwathani arogocwo ariũ na ithe witũ. Tũrĩ o hamwe ndungata cia Ngai mũtikĩreke tũingĩre thĩinĩ ningĩ wa kamũra-inĩ ka 40k 48 twathoma kamũra-inĩ ga 46 46 teke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka rĩrĩ ga 47 na twaingĩra gaka ka 47 rĩ nĩngwenda tũririkane ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Nehemia tũririkane ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli ũrĩa erirwo nĩ acaũkĩte ngoro ngwĩciria nĩ ũkũririkana ũhoro wa mũthamaki Dario
mwathani arogocwo muno akireherwo riboti ya mundu gwitwo Danieli uririkane uhoro wa muthamaki gwitwo Belisasaru murio wa Nebukadnesaru uria nyina athire mbere ya murio akimwira tiga gutangika hindi ya thamaki wa thoguo Nebukadnesaru ri ni kwari mundu andu aria marinduritwo kurindwo ni kuga gutahwo na makakihithwo na magakigirio makagithio hinya mwathani arogocwo na mundu ucio ni mundu ukite ngoro ni mundu uhigireire maundu-ini na ni mundu witikitie ngai iria imuoyo ugwo ni makoma makimenya ngai ciao ni nguo na ngai ciao ni cia mihianano teke tuingire thiini wa kamera-ini ga 47 sorry ni gukorwo nduigana gutungatira Jehova ngai waku ukenete muno na ucaukite ngoro muno ni undu wa uria indo ciaku ciothe